Horia biacara aria makoretwo mari ameba ruhonge ruru rwa iganda na wonjoria kaunti-ini ya Naikuru mahurunjukire kurumirira cira uria urakoretwo igoti-ini wa utongoria no indi arugamiriri aria maratongoragia ruhonge ruru na hau gabere nimambikite mihang'o ya kwandikithia ameba angi goko magicakaya ni undu wa uria biacara cienyenyetio ni marihi ma igoti ha kuhitukia resolutions na kuria head office ndikagire ku impose andu thini wa Nakuru County tondu director aria macagurirwo nio thutha wa kugia na ngucanio nio igoti riraugire nio magirwo kwenderea nginya gwikwa election. Atongoria maugite ati marihi ma iguru ma igoti mathingithitio onjoria aingi oginya magakinya guthamiria biacara ciao mabũrũri-inĩ mangĩ undu uria maugite ucio ni wigirĩrĩki wa ruhonge rwa iganda na wonjoria gutetera ahũri a biacara nĩguo biacara ciao citikenyenyio. Biacara ciothe ihinda tũrĩ cina constraint ira corona to shida hapa na pale ni undu wa marihi maingi gwikirwo ho taxes. Mundu wothe wa biacara utaingirite chamber ndoira guthiaga na mbere America kana Uganda kana South Africa oguo waingira Chamber of Commerce ni uri tumagirwo information ciothe na thabari ciothe cigithio ona mutongoria wa bũrũri agithie maita maingi no nginya athie na director wa chamber kana chamber president uga andu matigatumirwo ni andu aria marathi makitaga ni ma members ya Chambers of Commerce tondu igoti ni rirarurire rugatiriri aria mari ho tene matuike ni marenderea na Chamber of Commerce. Ungienda kumenya uria kurathi na mbere ona haha Nairobi uka Chamber of Commerce tondu ni uguka workshop na training no coke kuma hau no hindi ya election after 3 years no keno caguro no twike wa ku represent community ya aria wikaraga. Cieko cia waganu ta wici wa mahiũ gutua kwa manyũmba na ingĩ nyingĩ ni ũgwetetwo gũkorwo ũcangĩirwo ni kwenyenyio gwa biacara cia igithia gũkũ bũrũri-inĩ. Na wandu aria already aria mekuma iganda icio taru kĩganda kĩu kĩngĩthie na nja andu acio no urakora ni matuikire katahema angi matuika kuhura andu koguo hena gathina kaingĩ muno na andu aingĩ riu ni aindo nginya mundu enja kaundu kanini gatirarehe mbia na andu aingĩ korwo cost cia indo ta icio ta thimiti ni cia nyihanyihio ni tuwi biũ mangĩrĩ kuma kiruta wira koguo bũrũri witũ na aria wahusika waku marore ati materials cia manufacturing ya indo ta icio ni yathie. Handũ-inĩ ha Mũthingi TV ritwa rĩakwa ni Wanjiru wa Maina.